Mathiko-inĩ ma Rerian Gachagua itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga, kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwaria thutha wa mwaria mamũgathĩrĩirie na kũririkana ũtana wake. He could acknowledge it and he told the doctor, "Do you know I love your mother?" So I used to call him, because of the children, I used to call him Daddy and he used to call me Mami. No Rerian arĩ ũteti wa bĩkwo. Munini wa President William Ruto agĩkinya Nyeri rita rĩa mbere kuma amũre Rigathi ta mũtirithia wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri. Ruto oya mweke ũyũ gũtetera itua rĩake. Rigathi Gachagua is a very strong personality. And I am at home. And I was looking for a very strong personality because matters Kenya require men and women who are not fickle. We're here to confirm to you that we stand by that decision. In a small way, celebrate the elevation of Rigathi to be our deputy team captain in the winning team. Atongoria angĩ mathiko-inĩ maya makiuga atĩ o marĩ na mwĩhoko na Rigathi na kuga atĩ gũtikũgĩa mwahũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Tũracirire ithuothe na tũgĩcira mũthenya mũgima tũkĩrana ithuothe tũkũrũgama behind William Ruto na Rigathi wa Gachagua. We will be counted on that day kutokea kwa wingi, kupiga kura na kuhakikisha kura zetu zimehesabika. Kamete gagali thutha wa His Excellency William Samuel Ruto. No nginya tũrute ndigi iratoine tũharũkie gumboots tũthiĩ tũgacarie thia twĩ hamwe inyuĩ andũ a Nyeri na ithuĩ the rest of Central Kenya. Nake Rigathi akiuga nĩ ahotorete kũruta wĩra na Ruto gũkũ atongoria kuma Nyeri magĩcokia ngatho na itua rĩa Ruto. Had some people saying, oh, if William Ruto picks Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Uhuru Kenyatta. Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who was in uniform. Mine is yes, sir, yes, sir, yes, sir. I'm here that we as the mountain, we will stand with you to the man. Tumefurahi sana kama watu wa Nyeri kwa sababu na pia watu wa mlima kwa sababu ya kumkumbuka Rigathi Gachagua. Tumetoka mbali na tumeshukuru juu ya vile umetushikilia. Atongoria aya maugĩte nĩ megũtigĩrĩra atĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.